Rĩu my dear nĩngwendete mũno na gũkũ ndũkona mũndũ. I promise you I love you so much. Jigua nĩnguonaga ndakuona tu ũguo na maitho makwa kambia kũinaina ngaigua kĩũndũ nĩ wendo nĩguo ogonyo ndũgĩcanorete ũguo nĩguo kwagĩrĩire niĩ maica maitũ nawe nĩndaga tũgaikarania tene na tene menyerere indo ciaku apera bokie pigo ina kuona kwani ni hotu kinyete niĩ ndingĩhota kũrera mũndũrũme ũtarĩ na kĩndũ. Mami wamenya ũrĩa ngwendete na ũrĩa niĩ ndĩ aca kosa makuo maya maku rĩ nginya ona ndũrĩ nginya nguo rĩ niĩ ndĩhe nyũmba ngũhe irio njoke ngũhe nginya fare ya gũthiĩ taũni. No ndingĩhota aca imagine niĩ ũrĩa ngwendete ũranjiguithia kĩ aikũrũka aca niĩ maica ndakũra niĩ nyendete maica mega ma igũrũ biũ. Rĩu we wagambia nĩ ũrahĩtĩria by the way ti aca mama no ũmene nĩ ũndũ wa thĩna aca thiwethe wĩra tafadhali thiwethe wĩra thiĩ tafadhali ndingĩhota mawa nyingata nĩ ũndũ wa thĩna no menya mbeca nĩ Ngai ũheanaga ai hakiko Ngai nĩ ũheanaga mbia rĩ ndũngĩgĩcigĩrĩte ndũngĩcigĩrĩte mama ndũkarirwo no ũmenye ũrĩa tumĩte kũraihu nawe tumĩte kũraihu rĩu thaa ici nĩ kuona tumĩte kũraihu we no kũhe fare ũcoke kũu tumĩte kũraihu ekũkone fare ndingĩkũima no ndingĩ mama no ũnjĩke gũka ndũkanjĩke matharau ũguo please na nĩguo magaretania na atakwo nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ niĩ ndingĩrĩhaga nyũmba no I'm fed up I'm tired thiĩ biũ gũkũ nĩ gwakwa na ndũkanacoke gũkũ ndũkanacokie magũrũ mau maku merĩ ndagĩkwĩra ũguo gũtigĩtuĩka ndĩhake nyũmba ngarĩhĩra ciana school fees ngeka maũndũ mothe ngarĩha bills mũndũrũme mũgima tawe rĩ atambũrũkĩtie magũrũ augĩte igũrũ siwezani by the way ndingĩhota manũgu wathĩkani thiĩ waku rĩu niĩ nĩngwendana na andũ mena mbia no ti andũ tawe ta thiĩ kũrĩ ũrĩthiĩ mwanaume ni wallet kiatu na mshipi babangu kwa hivyo kinyanga mataganu kana maraihu manene thiĩ ndawa wetha rĩrĩa ũkona mbia rĩ nĩ ũkanjetha na wagothi na kũu kwa huko ũgakuĩre na kũbunda wewe mbeca ciumire na kai atumia mendaga atĩa babe, sweetheart, you know you're my darling. I love you so much. Sweetheart, baby, you're my babe. Anyway, Kuira, jire date robo ni tene. Ni tene. Utiri kindu gya kutagiria. Utiri kindu gya kutagiria. Ginya mbeca iria cia kahua. Nithe kahua ni urekire ati? Cia retire. Cirobe, ndira hukia. Urare cia kahua. Rũya andũ moigaga tũthuri twa gĩcagi atĩ tũtirĩ mbeca mbeca ciĩ kũu me mbia nona kwanza niĩ nona anake hawa na tũmwana tũtũ tũnini niĩ tũtangĩkĩndwara hau gũtware na gũkũ makombe-inĩ gakũgũre gĩkombe gĩa 70 hau na gatinde hau kena ũrimũ mũingĩ atingĩhota kũingĩra twendaga andũ ta inyuĩ kũingĩra gũkũ gwa kĩrathi high class ũingĩra gwĩtagwo gũkũ gwĩtagwo switch na ti andũ othe mokaga gũkũ gũkũ nĩ kwa andũ tawe marabondi kũgũra waini teno kawaini ta gaka nĩ gaka kauma 2,000 mwanake akũruta 2,000 kwa kũgũrĩre gaka nũ wandĩkĩte kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ nyandĩkĩte wĩra wakwa ndĩrenda 1 million only yeah only nĩ ũkũnjigĩra
Morange ni sweetheart baby. Ora go kenete. Ari ure. Gwenda kama arafu we umenye udute kanyumba kawe. Ka bed sitter. Ndikwenda kuigwa retwa riu si hapana. Si kani ni muno. Ba ga lo. Wena we muthe ungenagia. Cheers. Ure karaigira wega muno. Yes sawa baby. Ngai ni urakiheire sponsor na arajikira maundu maria mothe ndirenda na ningiikarite maisha mega fiu. No riu ri twacemania na airetu arata akwa ri ndimeraga atia. Ndimeraga ni baba witu kana ni brother ya baba kana ni sponsor ndimeraga atia ma. Riu gaka gathuri kai ni karihotaga wira wira karihotaga maundu ma packaging manenos. You are my honey pie, my sweetie pie, my ona nidare moniko alia ni uria gwende kindu tangiria giakwa na wenda kwira tiriri ndigakuguithia we niwe ngorogwigite ha niwa gaga ikuruka wega. Oh, hi Gabi. Hi dear. How is that? Poa kabisa. Thank you. Umekaa vizuri pia. How are you doing? Mtu wapi? Nilikuwa tu hapa lakini naelekea home. Okay, na mimi nitoka gete hapa. And this must be your dad. Yes. Yes, yeah. Pleasure to meet you. Oh yeah. Yes. Naona nimuka kwetu kakia mathaa. No kwarangi oguo kahora. Dad is my friend. She's called Gabi. Ni neighbor yakwa. Yeah, Gabi. Yes. Okay. Okay. Na negukuna nitakupatia because ni neighbor wangu. Yeah. Sawa. Yeah. Negumudegera. Sawa. Ndio karagi. Alright. Sawa. Okay. Alright. Dad. Really? Tuba. Ndio nikiorarora. Kai nikora dora riu mamuthe. Sweetheart. Kai koreda kujora gitia. Ai babe. Kai we awi. Okay. My God, sio neko. Unanipeleka wapi? Kahora. Kai wewe unabiras. Kai makire. Gwiraga ate? Ujirani ukagurira yo yendete muno. Gwiraga ndu nyendete makiria. Nie take. Na gutire kindu gia kwatangi? Itangiria. Nikio kiu. Wow! You're such a big guy. Nyumbani yako. Hebu ngoja kai. Ijilete shiakoa. Kai. Hiki ni kai. Akipevia such a, oh my God. Akina kupenda. Kai. Wow. Ni magugu kugenirie mai arafu wamenya atiriri ume wa machidia ma kare uramenyire takara yakwa tukate ndura machina pillows. Wow, tuzo nazo ni tuli kuma
Imagine I love such a life. Negwiraga. Tawa gakwa. Macani makwa mothe. Oh. You are such a babe. Nikyo gwendete. Natigo uguo. Ndina tuburoti tungi twiri. Tutuothe. Lishi yakwa. Wow, uko thekera nyumba nyingi ugu yani. Oh my god, no guko kwagenia ama. Niyo niereke ngwire ni nyendete maisha ta maya no ti magũikara na andũ matarĩ mbia tũmwana twa wana hau no karago kukombo ya ka bed sitter twa makombe no ngwiraga na gũtũra njugaga hĩndĩ ngona kĩndũ kana mũndũ aingĩrĩte harĩa mũrango-inĩ tũkerana aca ndũngĩkora niĩ ndakwĩra ona ndingĩenda mũndũ ũngĩ hakuhĩ nani honestly niĩ ndingĩenda mũndũ ũroka kũnjokia thĩ. I cannot entertain nonsense. Yeah. angoni uguo gĩcanũre nderu niĩ ngwĩraga ngwendete niĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngenda tawe maisha maya ũnjigĩte rĩ nyendaga tũgaikarania tene na tene menyerere indo ciaku You're such a darling. Madegi ndo akubuna nyumba. Madegi wakelete. Bado. Urakurire nyumba, urakurira new phone, na niguo gathimo gukake karagia. Aki, I'm so happy. Today she down to watch chat ura ma selfie. Nyumba irare list number 1, number 2, number 3 ndirahutia. Yothe. Madegi wakelete uginyara takwa ri. Maranyonera yani marango maisha makwa magirite ndrobire na ko bed sitter ni right now I'm living in a mansion. Kuri weko Imagine todo toto nini ginya kiosk gatije kugurira yaboga ndagigura kira kenge ko utiri kindu giakwa utagiria. Wow. Na tugite indo ciakwa ciothe ciothe kaba githikwo citikwa hari uri no lakini kudani takudani irado kaigua kona wina mundu kana kindu ikuhutirithia numbeo itagigi gukakira bebi isunedela soma ni yakwa ndia ndiguku ngoka ngarara halafu sitabateka ku masaji uwo mugongo uwo gakichikorokete uwo ku masaji gigwetaga my sweetie, my darling, kakuhutia kila mahali mpaka wewe mwenyewe una feel you are the king. You are my sweetheart, my sweet pie. Why they go ga maisha igoro ginya naona taishi ukaigwa washoka 15 years basi ukaigwa we under 18 gukuri uko igoro wena yes email mujega muno mali kaje diriko only yeah diriko turara koko me bed and breakfast rule ukena go massage kuma mtu eginya makoro uwo yani uigwe wega
Kumoe mugongo. Kunyitanyite uguo ndimini uguo. Ile wiko sawa. Ini. Yiti mwashi gosia. Ha? Kaisha. Ukahaisha. Zaka. Ukahaisha na kama Sukari. Sukari. Baby. Hello. Hello. Su. Sasa. Weko. Kai, ni de ha kasara ni ha switch. Na. Hello. Najigwa. Kai, madena sponsor ya maheaga bothe cia wendo makaringi kai. Imagine yaringi kama hao ukimwira uria ndimwendete. Woye akisu come tu nisaidie. Woye please ma oka tuna gari yaku udeithie. Unako ni thibitari matoku mutwara su. Aki woye please woye. Akisu I will okay start kusumbua tena but just come. Nikuje tu nisaidie. Oka tu udeithie ma woye. Oye, please harakisha niko peke yangu hapa hivi, please. Okay, neguke na woka. Yeah, neguke na woka. Sawa. Nogete. Wow, titiri ukuri. Na kindu mundu angiamba ri. Ndatinda wira ndaigua ndanoga. Riu mari. Tondu watuikire njikarage ndeika. Boekanite uguo na ona ndingihota kwaria na andu arika riakwa riu. Nyumba ino yothe no kuhe kampani. No kuhe service ma. Kehurire njogu. Jogo. Okay. At least yakie company ndire mundu munini.
Hi, hello. Jogu. Sasa kai maudete urire ku. Ate wira. Nawe no agethire muno, nginya ndungioka kunjerera nawe. Ndaigua ngumisite. Ningĩ mboekete mũno nyũmba. Rĩu ngwendaga okay. Ũheka kampani hau ũguo ndaigua mboekete mũno. Yeah. Okay. Deika. Wakinya ona wakinya uthiri gicunje kiu nduka studio gicokerie ciuria nyingi we mwire urathio for third floor. Okay, nakungoja. I'm waiting for you. Sawa. Aya. Arafu re. Ugiona time no hitukire ugu pizza ino dere pizza. Igwa hutite na ndira ruga guku tiri kindu. All right. See you later. Okay, bye. Hello? Umefika? Ni Wakinya? Ate soja. Kaguru kagadamu ne thimu. We soja, hello? Ni nini mbaya goko ni gwaku? We ni uri menyaga andu aria maraingiraga hau na aria matekuingira. Huyo ni mgeni wangu na ndakwirire utigage kuhanda andu hau gate-ini. Ebu muache aingie. Huku ni kwako. Urenda uri wafutwo wira soja. Urathaka nawe ni unjui. Uri wafutwo wira. Ndagikwira hingura gate na tutikamenyerane nawe. Ta mureke ingire. Tusizoeane, tutikareanire heshima ndogo tafadhali. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho. Haya, mpatie simu. Hello. Nida igira ndari nake ni wana ndio arakugiria uigire dueka ndukaigire agaki taguku watwikire gwake. Haya. Third floor. Yeah, on your left, murago wa left. All right. Yes, come in. Hey, hello. Hi. Uhoro. Tomorrow. Atore. Kawai ganire atia? Neke. Karibu. Karibu. Kawai bire atia? Kai ni kore indo ciakwa. Kuithwe twagethire tene. Neguo. Eni. Atore. Ona yo ni waekate muno na ni iba muno na tondurajira. Kawari idio gicoka. Niki? Weru. Atore ndatigireire we muiro. Ai, ni kwera na kunywa tujuice twa matunda uguo ga bread hau. Na kuiganira ngoro tu. Neguo. Eni. Na riu nguriekitire. Goko ni kwa. Ai, goko ni gwakwa. Atia. Goko ni gwaku. We. Eko gigi. Na yo abie ciagia. Gigi twatiganie nake tene. Gigi. Tene. Miaka ta iri mihituku.
Gige mundu mwatura nake muno mwana haso ndokaga nginyo na kanyumba karia muikaraga. Gige ri. Kamotiganire na Gige ugitonga. Twambire kuigicana na Gige. No riu ri. Just like that. Just like that. No riu genete. Ni ndigwa genete to maisha makwa tiate to ni twatiganire matirathi na mbere. Ni no ndiaga wega na nurakiona ngothi ni kiagirite. Ona ngothi ni ya makia muno. Kaba kwaria ma. Iraga na tuinde twa gold. Kaba kwaria ma. We mweke wega. We mweke. Ni ndemu. We mweke wega biu ni mwathani. Mwathani ni agwikite wega. We jogu. We mweke wega biu ni mwathani. Ure. Eke kune kajuice ni kwenda utagaka. Ona tagaka no kega. Okay. All right. Wa. Leo nei pepe ngai wa iguru. Ba. Ya hikine magire indo. Hey, no urokagite. Kajuice niko kau. Niguo. Na wani nano ngerere kangi. No nyongerere kangi. Nikega muno. Baba. Deule. Ndokamake. Long time. Long time. Ayana nigugwititikiria ga pizza gakwa keha. Ni ujetirie pizza. Ni very chicken. Na nigutete. Nyuma pizza ini. Na pizza njega muno by the way. Okugite very chicken. Yeah. Na ingi mareta crab claws. Na ingi hau uguo pizza thaka. Macoka manjira atiriri ni ndika ni wendete kiria flavor ya chicken. Ni nyendete kwaca muno. Na ingi ikiritwo firifiri. Na ka bacon kanini. Na ka bacon kanini. Nyamu thaka. Wa ndaiga isikiti egukena. Riu ria ndeka ri. Tamirehewe. Bere kitchen iyo ri. Chicken. Ni chicken. Chicken. Bere kitchen iyo ri. Ndamera makuigire oha. Besa itonga nicio cina. Wa mini ndunagura. Ndinagura ndathi ndamiona, ndamirorera ri. Ndakiona niwe no kwenda ni ndakiona ndigikiete. Riu ri. Ai no titia ndothe magiigana na kweri. Kuigana naku. It's okay. Don't mind. Nitabaitu. Niguo. No problem. Riu ri. Nikika utwikire surprise dioguo. Nikurika ndarika na riri. Uria ndakui wikaire tu kanini. Wa mbere wiru. Na waragia na ithuo gikaga wao. Jamu. Riu ni ndiriga atiri. Jogu ni wabia gucina nawe niki. Niguo. Awe ni ati haru ndari muyo we nawe. Agio wako ari. Kaba kwaria ma. Hii ni our church. Nairobi ri. Gutire muire tu riri. Musongi. No endire gucongi ha magutari. Miji. Niwe motete mairi. Ni wonire guku. Guku ni gwithamba kwagira. Kunywa to juice to toga kinyoroka. Otherwise na niiri ndikirio Nairobi. Okay. Na haria Grogoni. No ni ndireka ngari service. Riu ndanyita skuru ri. Ndi wa gwicingira nako. Riu ndakingira rungu rwa ngari ri. Ndigi he uria ndigicika service na wiro. Maskuru. Kutheini. Riu ndunginjaga. Okay. Riu ngenyona ndi kuria rungu. Ndungigo ni njogu uria twathomagana. Nake. Ndi rungu ni ugukanika. We. Gukani riria itaragika ngari service kuria kiria River Road ri na kuria Grogoni ri. Okay. Riu ndi ngoragwo ndi ndereba. We man, warutuira fiu. Ndi ndereba wa njuthi. Ndi ndereba na njuthi. Njuthi ni ndu. Ndereba wa njuthi sako. Ngari ri cia Juja na Thika ri. Nicietietagwo njuthi sako. Njuthi sako. Ni Juja na Thika. We. Majogu nduri watiga wa. Gutire ngari tatwaraga. Ngari nene. Na iria nini. Ciothe saloon car no riu kuria njuthi ri tudiraga na nene. Na ringi ici nini. Riu ci nene. Ndogane Juja Thika. Riu he gipathi. Mapathi riu ma njuthi sako. He tunini tunicani. Twa njuthi sako. Riu ni ri. Kindu kiria gigutumite ngwitire. Nigwendaga service.
Oh, service todo ngari ni ndakwira kuria Grogoni ri na no oyo horo wa ukanika ni ndekaga riu service ri ni njikara ndona nginya ngari yo kwaje hane thini yaku ni yana ngari ngoda service pa service yeno oi mothani agoso ka maka makite niki dieriga ui oi ngai niki ka niki ui dieriga ri ngai draiga ne hakirea yake ui ngai hello oh tini hello de nyoba deika mwira tu nao deika o kuhurukanga okay sawa ure no kayo tage mwira ndire guku acha ni riri koragia na my dad no my dad ni akoragwo mukari ugo kidogo rukumira ndina mundu hano ni akurigo no ni ni twatiganire na ngige riu ndirakiuga nyambe ndehe ona ni ndeciria atiri toko mwatigana na ngige wacokire niwe wainaga rwimbo ruria baba twehererie ngige nayo ngige kiuga riu ri ni ndona kwamba guthie to dada gukora guku ri ni tukure ni agore ndari uhoro o kumwira twathomaga nawe acha njogu tuthi nina niki uranyita kia hinya acha ndia kunyita kia hinya niki urakenyitithia juice kia hinya acha nigetha ureka ngionywe nigetha ndagagukore guku ui atiriri wambiriirie sati-ini atire na thino na wathia sati-ini ri wathi wambatite oria ngari njika service Grogoni ri ni ndire ndatiga ngari hangi ndingithio rogu ndingithio rogu ni ndikunyita ngari service yo no muhaka ndeki gutiramakanie service yo gutieki ihinda igana tirire ndugikia tirire basi ndikandike hithio guku na ngikona kindu aroka acoki athio we kanyumba ino tari nene ona mundu akihingagirwo handu wehithe ingikihitha no wehithe Nini sweetheart? We tani hai we ndukagerie nikide ndukagerie ndeko nemwe eko ucio njiguire ndiroria eko no nurathaka nake atiriri sweetheart si nilikuwa tu kwa nyumba peke yangu nyuma deika reke ngwire ndari mama na ndiraigua thaha wa mwanake guku no we niguo twaiguaga mubebero mutito mwaigua ugutakire mu kira mali udete kirire kuikana na damu uma ogona de tekko ya domorembe Bila litene na do mau ate ari ugai mwathani niki sweetheart niki imagine gwena mundu ungi kaisa watakire dawa ciakwa utakire mundu sweetheart niki da
no muthuri ru ni ciaki ni dawa ciaki ni cukari kana ni meningitis kana ni arthritis kana ni kuho endo mwathani ma kete mwaciothe ndagwirite tulia horera oka gutore huruke ko tuthi huruke Yes, karibu. Karibu. Mambo. Kwa sana. Nikiri huku kugiri negene oguo. Niki na wero kana maundu maingi oguo inegene riri kuriumite ku. Maundu mari kuni negene rajeta guku niguo gwanikaga. Yetereri. Ginya andu magitheka na makiona TV ni inegene nawe. Asa kiti ndaiwa thauti ya mundu kwanza ndaigua kiuga kwa haica ndarigwo riu mari. Nikira haica kiria kiki guku gwaku. Hau akwa ni muthe witu baba witu my dad haica ki haica thakame angirwara ri ni ugaga kuhaica riu aicire thakame ti kuhaica we riu nawe ukwite ugiciria atia nawe ndukiru kubaka ndamaka tondu ngiratigirire we wika riu kicoka kuigua ni kuhaica kuhaicite thakame and everything is well ni tamutwara thibitari na ni akiinukio ni my family members, some of my family members mauma guku but mambo iko sawa na kika ni ukuonia maundu na guku kuhaica okay muthere okay ni agiaga no atikire undu no baba witu tutingika ati ndingikimurekia ugo wi sawa ndi sawa fiu eni haya sawa sawa kairetu na remo kahitagire ni maku mundu wa ngai kianeke tu hejie ni maku no yetiana fuden kai ma romenya ni tifafa ni sponsor makai motorio mesha mari tuhire kai rude tora henagia do tinifafa na ke jogure jogu nake ndari kanyamu neini inire ukoro emotionate ta hit ndari kanyamu agine mundu no peke jengi theri tumenda gatide hau na de utakidu nyoka rigwa riu nikukwe riu mundu angikara kuri ukai ndirenda guikara maisha mega na muthe kugathe na kona kugaga wira wako no kuhaica thakame jogu nake ona ndangikwigurira nginya ndangikuigira kioski kana kibanda kia wira nini Hello doctor, how are you? Uko salama? Ona ithuĩ no tũretindĩka gutire na maundu maingi muthe no arameria ndawa ona etoro ndaike no etoro riu nguragia atiriri kana ndawa ici abatie kumeria atia abatie kumeria ogu agati akahuruka ona ogu agwaga gamba koguo gamba ngamureka ahuruke ahorera ta 30 minutes ogu niguo ngamuhe tu tablet ona ndagakinyua giciothe hamwe alright ni ndakunyita riu okay thank you muno na kungiko na gathina ni ngukuhurira thimu alright asante aya
Surprise! Surprise! Sasa. Yes. Kugurukaga woka atia guku. Ndaiga ngo surprise. Umana kunawe. Ndeka oguo Akahora kwina geni guku. Amati turakimona riu ndeka oguo riu no hingo yo ingi service gutia hotekire service no muhaka nguhe ona utari questate makanika ni kurora ngari akona ino ni renda service akera mwene ona mwene to we katiriri mundu ni akihuraga ndimu no riu we ni wahite tondu wariri ngai ona ndwika ya andu nguthiaga uguo kiki and I'm very busy today by the way ndukamake ona twana twika busy ndi tini nderehe ni tuthie tabohorere acha jogu tabohorere ndakwira ndina ageni ecio ri no ni to ngukuhe service wega ri ageni ecio moke no moke matukore mari ki uri murarie ri ni am very ona ageni ecio no ndi makaribishia ri atiriri jogu tutiranyite na tutire hamwe ni urora ni urite muno ati ndiranyita I'm in my days. Me too. You too. How? Ndakwira mini mani mathina maria mama makiria matuiretu nawe. Na ni tha ici ri ndina mathina maingi muno ma thuri nimo marangia. Please. Jogu nawe kawe kawaciariri. Ungiona ndirehete ni mathina ma thuri. Niki utashikanishaga. I'm in my days. I'm having a mens. Ndotire ndongijiguithia. We nawe ni urire muno jogu tabothikire. Ndirakwira. No. Muthe. Never. No wakorora u. Kai gowe. Tuthina na toko ni gukaro. Service iyo ri. Wene thie. Ne goka yekesha. Kembenyu gaka nigetha uigue atiriri. Uigue uria gagutwarithia. Kagirite? Niki? Mudethiite. Uthie ku? Mihango. Na mihango yothe thira. Hello? Jogu nigukuhurira baadaye. Sawa. Ni mundu ungi uria undehagira maratathi ndenda gwikira indo kiria approve ya maratathi tigana mihango teciria biu teciria horo wa mai sweetheart no kindu kiki ikoyoire atiriri thogora ni kuona riu ndoiga nie ndi nie na ndi waku no mwaka gukenie umuthi no nginya ungenie ukira wako no gukumarita rindu kuni disappoint ndiharirie biu ni riu tubangaga tukehariria uguo twiharirie ukanyitwo ni kiria ukambia kuhaica iyo etagwo history tigana yo ni movie wena ma kaima gukenai gukena muno netari kari kiuthiro niko kenete uguo ni kumenya netari ndirakwira utagia hau karikana ria twari mituto uria twatengeragia na njirongi karikana arata akwa karikana general karikana masajenti othe twaria twothe twari nao mutitu hindi ya mau we sawa sawa karikana othe niki uria ndagitari niki
ya thimu dawa icio kai uria ndagitari niki tukihorere. Hello doctor, atiriri uraria na Kate ate mutheu mahau he dawa muhe dawa cia madasho oi ngai kaki overdose re ka niki kama tonde hiyo ndo areka haitari cia njega horera akwagirirwo gwi tabotige ndaitari ne gukuhurira muthe atiriri ati wikire atiriri waheo dawa ri unyuire cia asthma wanyua cia cukari na wanyua cia madasho cia thikuruta kai oire ndeithia kumuoya Kai uyu nginya withi. ndeithia kumuoya muoya maguru keje kumuoya ndeithia kumuoya oi wa oi sijat Rigotere. ya maishansha yani no vubuke uguo tondu wako no dadi ni ukugwete thi maitia kweli ni unyendete maitia ndijugaga gutiri ungi kana kindu igoka gatagati akagaitu na Gabi dada ko sawa. Dadi kitu gani? Ona thogora tiroke ng'arira ni thoguo. Kiti ona ndungiconoka. Wambirie guthiania na mauri. Uguo ya ni urandeti thiko ici. Abiru dadi kagia aya. General Matheki. maitia No katengerera guo ithie we. mwira kaate gwake ithe twendane Uyu hana tangithwanirie na riu uyu. Biru dadi kagia uyu. yuka hata gwaku Ni ukujiteire tuoe. Ide kiganirwo hada. Na ndo tarigirwo dadi uyu ri kinya kirabu utuku. Kiti hani ho kinyete. Uthiururukite wakinya rika riri. Amaringika ovyo. Kihaica nguri sukari na mirimu ya yothe tukoragwo guku. Gabi tuko sawa unaweza enda no thi. Ukingira ndukumenyete mwi sawa. Ndukana jite ngurogotithio ko ni rika riri uguthira mbere na rio. Andu kiconoka. Gabi ukiri murata wakwa. Ndukana mau aya ni mundu wagite. Tiga kumwito. Kitira ni gwe muthaka ni tu tumithe twa kwenyitirira tutu. Awa ciuri. Ukini tugukiaraniria. Ugura muthira mbere na uyu. Uite ndari kwira haha haku. Maundu ni maingi ndingihota. Enda tu tutaongea. Ndio mukanyitana hau. No kaje tu ugatuteng'erete haku betuka kuongania mau. Ikangikwira huko gwaku. Tide hokijira maida. No dada utire dadi uyu ri kinya kirabu utuku. Thoguo wa sangapi. Urathirurukire orona tungihotana natuo. Kamuthe kahana guthwaniria na riua haha. Yakarikwira huko gwaku niguo kamenya. Utonorethetie muno. Kagiro guconoka muno na wiruri. Uyu ni mundu. Omundu twangithiania nake nja ona ndungimuithio ndio he mundu. Kathuri gatahana na gate. Gakacaga gawikagira ati na takakika gaka. Kagio uyu no kanumurogota haginya aukae kungauka huko gwaku. Mwako inyuga mutikana jite kinya mathiko manyu. no cokie murango Kiko. ucokie murango Wire metwo biukiti. Mau kagia. Kana tita guko gwaku ringi. ona moize we wako Marauga ati ndina mundu mukuru. de wako